maundu maingi muno negugukora o haria ari tondu gikaro giki ni turihaga na kaingi tugaga ukaruta meri ukamunengera magana meri kareho haka mitini igagituteithia na mweri 14 wa Rwino guku Blue Spring tugakorwo tukimunyitirira ena igongona ria raundi na no arambiririe gutangatha turuigire madoido mau make amahuthire wega onage kindu atigage o gututhekia guku na matirarehe kindu nake ni content creator na turenda onage kanyamu gake mugoka tumunyitirire celeb nigetha onage kindu kora andu aria hwaini raudire nduri thoni na nduri rukobe koguo ndugaconoke ukimakora uhuthire kiheo giaku o ta uria twikaga tuhurira wa Rwino rugiro wega. Thank you Archbishop Maina nigukuona in the house ndirathithiite mahenya muno umuthi kuria estate niguo muthenya wa uria bishop eguceragirwo ni andu aitura riu na koguo tutikumuiga muno muthi no bishop ni gukuhoya tutaneka uguo twina atongoria ingi me gatagati-ini gaitu na tutanambiriria kumetia kanyamu uguo kumamuramura uguo ndirerwo nginya Dennis Tumbi ario njira ni okite na riu zaki mugweta mugagitheka nundu wa handu haria na no egwikikora tondu ndi gukiuma ati tondu nioka gukita ngaruria haha ndirona Dr. Bae nake ari guku no wabici ya Moses Kuria Senator Betmontet ari guku aheshimiwa ingi muno me guku na tondu giti kiu ni twanengerire ngaruria nigetha ndigage nakio na ira ndiramwirire agokaga na gathuti wega na gatai na ndanathika nginya no muthi wina thina ngaruria na giti kiu ndirathi kuneaga kirenda mundu urehumba kaundu keho tigo koreka niki macati uguo tugurire ngaruria ruhi rwega muno riu no munene witu mwena-ini wa thirikari atutware kibindi kiu wapi makofi ya ngaruria Junior twariki uguo gwito bishop atugeithia tumuohore twitie indo Getuhuria chairman ruhiro wega ngai ongerera iruhiro ngigwi chairman acio no akare moko muthi hurira chairman getha iruhiro ngigwi wega ono sumuriganitie nake mugeithia high five no mere wewe murathime tukimugeithia sumuriganitie high five mere wewe murathime mugeithia riki faro igajo geithia sumuriganitie nake o mere wewe murathime. Thank you chairman. Ndimwe thuti maundu maya mundu nyendi akiremagu tondu ndatinda nayo na tai mucemani wenyu mano nginyingi kirire thuti na tai ona muthikabu no guma riu agicoka nyingi agitonya keheri-ini agicenjia ni muraria. Wow, thank you. Gwira chairman riu naguo mucemanio guku ndio wa kuhiuka hiuka nikimera tomari utekie thina cati tondu wa rugari mwathani agocwo. Thank you muno uthikuria chairman wega nĩ ndamucokeria ndirenda guikara nie njirona ndaikara no muthenya wa bata muno ngai aturathimite na atongoria aingĩ ao aria twetereire muthenya wa Sunday na muthenya wa Tuesday kundu gugwitwo Kaimbaga but muthenya umuthi ngai atuhe favor ya atongoria gukorwo magiuka na haria angĩ marĩ njĩra magiuka reke tuhurire amakinyite ruhiru wega ikora guikara moka no guguthi kimumeithagia nao gwenda ndagika imwe tu ndimahe na kwambiriria na mundu gwitwo Liz mheshimiwa wa kuria Kinyona poka mheshimiwa o ndagika imwe nigetha utugeithie waliga gutugeithia njite acio angi o ndagika imwe wai moko manyu tunyike ogeni Liz mheshimiwa wa kuria Kinyona karibu sana. Thank you very much Garuya kuri bishop aitu na atongoria aitu othe na muno my friend Bishop JJ uria utigitwo ni maitu njitagwo Liz Muthoni wa Bungwa na ndoka kurehe macakaya makwa kuri murata wakwa Bishop na family yao na kumanyitirira na kumwira ona ru maitu ahurukite nitukwendete. Bishop JJ ndamumenyire
miaka mingi iguthio kinya miaka 20 riu ndikaire tukanini muno na ni riria ngumagara ngathie bururi wa nja ndanengerwo indo ciake njukaga ngigagayaga ngagaya tunini ngamurehera tunini na ndari yahura anjiraga uthio na wega na koguo riria onete uru kana riria agite na kieha ni wega guka kumunyitirira na gukwira Ngai witu ni akwendete Bishop wendo wa mundu ni hindi ria ena kieha na nikio njugire ona twekirwo mitandao-ini ni gwenda guka tunyitanire na tumaniririe Ngai witu amurathime na mwike wega. Asante Ntogorere beti rero wega. Sorry please, sorry. Bezia makomo makwe beti. Mheshimiwa Senator. Mheshimiwa ambaye PA wa Moses Kuria. Wape makofi kwake ndio wetu Mr. Mbaye. Bishop na yothe muguku togo garu yoga kitako Dr. Peter Mbaye advisor wa CS Moses Kuria na ndio tulifanya mifako ya wira ndoka kundu wa mbere kuheana birabi na pole cia waziri yakwetokele na amwe bishop na amwe kamiti akoretwo eja muno outside Nairobi wira-ini no akoretwo na ithuĩ muno makĩria no ndauga on behalf of the nĩ akoretwo akĩhũrĩra thimũ mũno ĩgatũkĩnjuge atĩ kwĩ nyũmba ya macakaya Moses Kuria hamwe muno Bishop na mĩbango tũgĩthondekete rĩo ĩngĩ akinya tondũ arauma Nyamira ũmũthĩ nĩ tũgũbanga ũbangi kũringana na mĩbango ĩrĩa ĩhana. Second tũkĩnjuge ndoka also in person Bayo mwene witũ mũciĩ Naikuru. Bishop, you have helped so many people. Nĩ ũhũthĩria andũ muno mĩaka mĩingĩ. It is time now for us. Andũ arĩa hũthĩria angĩ matarĩ makuona tũgakũrũgama nao. It is time to come and stand with you tondũ maitũ ti only your mother nĩ maitũ witũ ithuothe. She is our mother. Nĩkĩo tũkĩte kĩ-African kũrũgama na ũhoro ũcio wothe. Rĩu Bishop rĩ tukirwa mugagithii gukoma thaa inya thaa ithatũ akĩhingũrĩra akona klipu ciaku akĩigua ũrĩa wakĩhunjia no kũhĩndĩ ĩmwe ndathomire klipu ĩmwe ngĩũkĩra mũndũ warĩ ũrĩa ũkĩhunjia ũkiuga ira wang'ania kanitha-inĩ ũkiuga ona ũngĩkĩra thaa 10 ũteng'erage o mũthenya ũthiage kilomita 4 mũthenya ũthiage gym no ũgakua rĩu reke ngũrie ũhoro ũcio wamakirie andũ aingĩ ngĩrigwo na nĩwamenya Bishop thikũ ici andũ nĩmathiaga gym na ona estate ũkona gym leo kuishi andũ aingĩ gũkũ marigirwo atĩrĩrĩ Bishop auga atĩ hau tafadhali ũhoro ũcio wabakirie mbere kwa Bishop kuga please mũtikae gũthiĩ gym tondũ Bishop nĩaugire ũguo no it was very hilarious atũrogire ithang'anio ririkane ona ũngĩũkĩra cigana ona ũthiĩ gym ũrege cuma ũmenye no wakuarĩ koguo ũrĩa agaũtirĩ kũhota kũrĩa kwa Bishop. Your preachings are very hilarious ũhunjagĩria andũ wamũiria mathimati ũrĩa maikara gũkũ thĩ. That is very profound and I want to tell you this, we may not have known the mother but through you we feel like we have known her because of what you have been able to do. Asanteni sana na Mungu awabariki na mshimara wako in person wako ndaikia haria no wa Moses Kuria na gutumana na asanteni sana. Etogorere mundu gwitwo Mbaye thank you ngira muthaka urutite na nĩnjũĩ waziri muthenya wa Sunday tugakorwo nake kũrĩa memorial. Na wai moko manyi tunyitio geni mũmbunge wa Roysambu Mwafrika ti mũndũ ũngĩ nĩ njamba itũ ya wĩra mũrĩ rũhĩrũngĩrwo wega. Thank you sana mheshimiwa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ongerera karũĩ kangĩ kega. Wow, thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka hamwe na kũũmĩrĩria our Bishop na mũrata waku Joy wa gĩtĩ kĩa mbere. Karibu sana. Thank you muno. Mwathani agocwo. Praise God. Hamarĩtwa makwa itagwo Kamanda Mwafrika na nĩ ũndũ wa Ngai kwenda na andũ a Roysambu nĩ MP wa Roysambu. Roysambu nĩ gũkũ mũikarĩte gũkũ mũrĩ nĩkuo Roysambu constituency na ndamũnyita ũgeni na mũigua mwĩ mũciĩ hau hangĩ njuge Bishop no nyende kũhoya thĩnjo tondũ kuma kahinda karĩa chairman mũkoretwo haha ndoka na nĩ wagweta kaũndũ kamwe oiga nĩ mũkoretwo na mathiko maingĩ mũno na macakaya maingĩ mbunge tũkoretwo na macakaya ciumia igĩrĩ. Last week nĩ kũrĩ MP wĩtagwo Gakuya wa kũrĩa Embakasi North agĩkuithia mũrũ wa nyina na njĩra ya kũũragwo. Tũgĩkorwo twĩ macakaya kiumia kĩu tũgĩthika mũrũ wa nyina
toke ninge tukirehe riboti ĩngĩ MP wa Embakasi Central ihene akua nora imagine Embakasi North na Central tukimekera macakaya nginya hagĩkinya handũ